Ni ugukorwo ugitukanirwo good morning na no korwo kinyitanira na ithuĩ live Facebook Kameme TV Kenya na nikio gwira guthii uga click share na nigetha tuigue maundu matiganite megie kihunjio. Pastor Mwatha, good morning. Morning too. Rucini rwaku ni rwega? Rucini rwako ni rwega. Ndi mukenu ni tondu wa gukorwo ndi muhonoku. Amen. Na njihurĩtio ni wega wa Mwathani. Niguo. Na gukorwo ngĩtithanio na Jesu Kristo. Hallelujah. I'm so happy. Ona gukorwo haha. Niguo. Na nigucokeria ngatho ni tondu wa mundu wothe uratwirorera. Ona mundu wothe uratuthikiriria, ona mundu wothe urashare. Yes. Thĩinĩ wa Facebook. Yes. Nigetha tuhunjie hamwe nake. Niguo. Uhoro uyu wa Mwathani witu Jesu Kristo. By the way, Facebook page yaku itagwo atia? Kim. Koguo mathie hau Kim. Makirorera. Kibageithie kamera na bemo maririkanie kuri utungataga. Ni ndakugeithia mutwiroreri wothe kuri uratwirorera, mutwiroreri wa Kameme TV. Nijitagwo Pastor Mwatha kana Kim. Andu ingi ni majitaga Kim na ngoragwo kanitha wa CFF Central kwa Bishop Harrison na ndi muhonoku. Jesu ni Mwathani. Hujagia ndi muhonoku na hujagia jetereire Jesu guku. Ni ndi hujagia guthie, hujagia ndi mwetereire. Okay, agakugira akunyite guoko. Ngamutungaria raini. Karumbeta ka huho. Na ningenaga ni tondu wa Jesu kuhonokia. Mundu akamutungaria raini atia? Uhoro ucio ni mwega muno na ni topic ya bata na ni njarie muno tondu miandiko mogaga atiriri atuma karumbeta ni gakahuhuka muthenya wa mwisho na kahuho ri ithuĩ turi muoyo-ini uyu ri ona korwo tugakorwo tugitangatha turatangatha ri kana mundu agakorwo agitwarithia ngari ri ni mwiri ukagaruruka no tutigakira aria makomete kaburi aria makomire me thiini wa Jesu Kristo tondu nao ni makamba kuriukio nio makambiriria karumbeta kau ri gakorwo ka programmetwo in a way kangĩgamba thaa ici mundu wothe wi kaburi ariuke kangĩgamba thaa ici mwiri wothe ugaruruke tutunge Jesu Kristo hariera-ini tuthi tugaikara nake hau miaka 3.5 nĩrĩo ritagwo iruga rĩa gaturume na iruga rĩu rĩa gaturume hano Revelation yuga atiriri gukena nĩ arĩa manyitĩtwo ũgeni gĩthũngũ kiuga gukena nĩ arĩa ma-invitĩtwo thĩinĩ wa iruga rĩa gaturume rĩu thĩinĩ wa iruga rĩa gaturume rĩ tũgĩthi tũgĩkenanĩre na Jesu Kristo miaka 3.5 tucoke ningĩ tucoke gũkũ nĩ ndĩrĩ kũruta ũhoro ũcio boto tware o hanini tucoke gũkũ miaka 1000 rĩu twĩna mwĩrĩ ũhana atĩa rĩu twĩna mĩrĩ ĩngĩ hindi mwiri ura twakorwo naguo ri ndungihika na ndungihikania ndungiririria maundu maria makugiaga ndugakorwo kihota kwiririria maundu maria ma mwiri no uhoro wa karumbeta hau nyambe njokeri gatikaiguo ni mundu wothe tondu gatikahuho tore tuiguaga honi cia ngari tore tuiguaga honi cia nduthi tore tuiguaga honi cia miugithi aca gatikahuho guo na niguo twicireirie ngiuga kauga gatika guo ugakaigua in the spirit tondu ngwiraga atiriri Ngai ni roho na maundu mothe ma Ngai ni roho koguo nikio Biblia ugatire muikarage muiguite no ngithoma Biblia Jesu gitire agoka ta muici no thiini wa Thessalonike 4 yuga atire ithu tutire ndumaini tutingi lemwo ni kumenya muthenya ucio akiuga agoka ta muici nderaga kanitha eraga andu matahonokete eraga andu tondu ndakuite na nikio ugire we agoka ta muici kuria ti kuri nie tondu nie kuri nie aragioka ta muici nikena tura ngoro-ini yakwa na gwitikia kuri ithu tutire ndumaini already ni tugureirio kana already ni tukamenya na nikio heanire sign akiuga na matuko macio ri maundu maya ni makahinga mbere ya muthenya wa muru wa Mwathani gukinya na kiuga ni ukaigua nduriri giukirira iringi aria nyine ni magokanirira gwakorwo wendo wa andu ingi ni ukanyiha waganu ni ukongerereka maundu ta macio guo na kiuga ni gwakorwo na mirimu itarahonwo maundu matiganite plagues teno coronavirus maundu ta macio guo ndirakiuga yo ni imwe no ni signs ta icio ta cancer is a sign of end time mirimu itarahonwo ruriri gukirira ruriri ya rungi njatukano muciini kikorogoco na kiuga tiriri no gugakorwo kuhiana taruo rwa mutumia urarumwo ni kana akienda kugia mwana wangeci mundu akirumwo ni kugia kana ri no wanji kurumwo thaa ici no ukagia mwana rucio ringi thaa icio hwaini koguo ni ruo rukaga rugakunyita rugakurekia rugoka rugakunyita rugakurekia ona mundu tare wagia mwana ndahota kumenya ni ruo tondu aigua aru akagwa na ndaigua ndaturwo ni mugongo kana ndaigua ndaturwo ni hana no nyita riu agacoka agaikara ona no agire mwana handu atakumenya barabara-ini tondu riu mwana ucio ni ruo rutaroka continuous ruo rwaguka rwa kugia mwana ti ruo rukunyita tore mundu agia na migraine headache aturaturwo ni mutwe continuously ruo ru ni Biblia ni ruo ruganyitaga mundu rukarekia rukanyita koguo akigweta ruo rwa kugia mwana no kinya twiciria atiriri auga rwa mwana niki arega kuga ruo rwa gutemwo niki arega kuga ruo rwa kugimario
kugimario niki tondu arume othe ni makigua ruo rwa kugimario arega kuga ru niki tondu ru ni continuous koguo ri ni kindu mungimenya mundu ni gukaroka no ni kindu gigokaga no akiuga atiriri ore wangu kuria atumia aria magakorwo mari aritu hindi iyo na muhoe muno ndikanoke hindi ya heho riu uroro cio ni munene muno no nyende turiuka twarie na warie nigetha tuthome Biblia tuigwe atiriri karumbeta gakahuwa atia nguga cio ciaugitwo ni muthekie Ngai na nä ndä cicokagira kä rä a nona ndä tä gä rä te må raika å cio å rä a å kahua karumbeta tondå gatikahuhwo nä Ngai na gatikahuhwo nä Jesu na gatikahuhwo nä roho må theru karumbeta gakahuhwo nä må raika å cio ndagahä tie kanyumba karä a karumbeta kau kaingä two rä ahetie gå thiä kå rora kana hihi no kagambei tondå kanyamu kau nä program athiä gå test kahinda gatakinyite tondu reke ngurie haha uhoro wa muoyo tondu niguo tukwambiriria ri hakiri ciakwa ni ithiaga na ihenya muno muoyo ri andu makuaga niki gukua ri na gukua ni ndu mundu ndari akuage na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa Kristo tutikuaga tondu Jesu ni akuire na agicama gikuo ithuĩ tutikanacame kuringana na Biblia ithuĩ ni gukoma tukomaga kaburi twetereire kuriukio kwa andu aria thingu na undu ucio no nyende andu othe mamenye hindi ria mundu akoma ti guthi athia kundu ni gukoma akomaga kaburi etereire kiria kieheragio hari mundu ucio ni Ngai ni indo ithatu tiguthukanagio tondu mundu ombitwo na indo ithatu mundu ombitwo na kindu gitagwo soul ni muoyo wa mundu akombwo na kindu gitagwo spirit niguo muoyo wa Ngai na mundu agakorwo na body indo icio cingĩtigithukanio rĩ chokera rĩngĩ soul nĩkĩ soul nĩguo muoyo wa mundu ngoro nĩyo soul tondu hĩndĩ ĩrĩa mundu ombirwo nĩ Ngai ahuhĩrwo mĩhũmũ atuĩkire a living soul akĩgĩa na ngoro akĩgĩa na muoyo wa mundu agĩa na muoyo wa mundu rĩ Ngai rĩ ombĩte mundu a spirit Ngai ndombĩte mundu arĩ nyama-inĩ ici no nĩgetha mũingĩrie thĩinĩ wa nyama rĩ ahuhĩrĩrie spirit ĩyo thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ mundu agituika a living soul niki nigetha ahote guthamakaga guku thi tondu Ngai ndombaga mundu maikaranie ombaga muthamaki ungi athamakage thi toria Ngai nake athamakaga iguru ria iguru no anyita so hindi ingiririo mwiri-ini ri thiini wa mugunda uria igirwo ri witagwo mugunda wa Edeni na mugunda ucio Ngai ri andu aingi maugaga Ngai nioka gucerera mundu no tiguo mandiko maugite na niho njugaga andu merute na mathome mandiko muga mugambo wa Ngai no wathiaga at the cool of the day Biblia ugite wega muno the voice of God was going and that voice na study educator that is my study ni ndarikire kumenya it is Christ ni Jesu Kristo mugambo wa Ngai no wathiaga kumucera at the cool of the day no riu ri mugunda ucio Ngai ni ahandite miti iri mutu wa ugi na wa umenyo na mutu wa muoyo na hindria shaitani tondu shaitani niwe wari muraika uria munene muno ri tondu Ngai ndombaga araika maikaranagie hebuku ndirandika ritagwo atiriri three kind of heaven nä reality maundu macio muno Ngai ndombaga muraika maikaranie na Ngai ndaikarania na araika Ngai ikaranagia na andu kuringana na Biblia riu ndirakwira kiria andu meciragia tondu andu meciragia Ngai athigicĩirio ni araika ngiri nyingi muno Ngai ikaranagia na athuri 24 ciumbe 4 ciri muoyo cina maitho mena yothe na Ngai aikaranagia na kindu kingi gitagwo akerubi na serafi acio nia akerubi na serafi ni araika meho makoragwo na methagu na ni mari ithanduku-ini ria mathani tondu ithanduku ria mathani ria katiri Musa ni erirwo thondeke andu ta arekecio makoragwo hau me muhiano wa akerubi na serafi akerubi na serafi ri acio nio maikaranagia na Ngai no Ngai omba araika ndombaga araika ni tondu wake tondu Ngai ndarabatara muraika ature Ngai ndombaga mundu ni tondu wake tondu Ngai ndarabatara nigetha ature God is a self sufficient God ndabatara kuoya runi nigetha ature ndabataraga ku support kana gwikira kombe Ngai ombaga araika ni tondu waku na akimambira thiini wa estate yao iyo ni Judi ithathatu tondu Judi ni chapter 1 iyo ni Judi ithathatu akimombira akimathondekera their estate amathondekera their estate ri estate ino ri akimatha akimera Mwatha ndakanahingwo ni ihiga kuguru oh Lord na ndakanagwe na ngigathi kugwa mukamwakira hiriri na Ngai angiaturi kwariria Mwatha kana mundu ri ahetukagira kwi muraika wetagwo Lucifer na niwe shaitani niwe wari munene akamwira ndenda kwariria wa ngeci muraika shaitani akamenya egutuma muraika uriku niho hakinyire thiini wa Biblia thiini wa Ibrania 2 ungithoma Ibrania 2 yothe mundu eke study ri ungithoma Ibrania 2 ri shaitani kiuria atiriri makenja kurania atiri mundu ni wewe uyu umbitwo atigitie o hanini aiganane na ithui Ngai akamwihoka akamutua mwathi wa indo icio othe iria ombire toguo wiki agacoka ningi akamuhumba na riri na gitio
shaitani akianjia kwadimaya kiria githiini wa mundu. I wish korwo tugikaga study yo ningia guthomera Ibrania first to first tondu hindria Ngai aroraga mundu ethi Ngai onaga eonaga we ndonaga kindu kingi onaga we. Hau Ibrania igathie kauga atiriri ati tene twarora ri ni kuona turonaga muru wa mundu no ru twarora tutiramuona. Riu ri maundu macio tondu ni guthii twathi break wamenyeire ku mau mothe wathomeire ku ni guthoma arafu ni njikite kindu gitagwo Bible safi. Haya turathi na mbere na kunyitanira na Pastor Mwatha na nigetha thii na mbere na gututaurira maundu maria mandikitwo thiini wa kirikaniro ndugathie haraya ni wakigwa maundu maria ndireigura ni maundu manene maundu ma gutaukirwo na nigetha onawe ugakorwo gitaukirwo na kwiraga atiriri Pastor Mwatha thii uthome Bible onokorwo ni aguthomera thii uthome ku arakwira na nigetha uigua atiriri koguo arauga ri ka niguo kuri ndugathie haraya nigetha atwire atiriri mbere ya muraika ri mundu na muraika na mundu tondu muraika ombagirwo mundu ri no wombirwo mbere yori ungi ndugathie haraya ni turacokereria na nigetha tumenye atiriri utiganu wa muoyo waku na wa ng'ombe ni iriku na ni wakigwa ugaga kuri andu maikaraga ta ng'ombe na matikona uthamaki wa iguru na ndukaneterere kugira uthamaki wa iguru tukorwo na uthamaki ucio guku usiende mbali ni turacokereria tumenye maingi.